Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV ngakioka ukiri thayo umothe gukiuma muthenya wa gugikorwo andu magikungwira endwa ao na gugikorwo makiheana iheo ngurani tukwanjia na mundu uwikene ta Muigai wa Njoroge uria muthenya wa umothe akionanirie mbica thaka muno akihuritwo na atumia ake eri. Mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ni agithire na mbere gugikorwo akimahe kindu gitagwo sifa itarathira oho ari agikiugite ati aya neo magikorwo makimwenda na agikiuga ati ni agikoragwo akimendete muno kuona ati ni magikorwo magitikira ati othe ni atumia ake gutari gugikorwo makiguanira wiru. No riu tugithie na mbere ri mundu ungi nake ugikoretwo akimakitie andu muno kuria nyende-ini cio kinyaniria ni mundu uwikaine ta Daudi wa Krisa. Daudi wa Krisa ri ni akimakiria andu muno thutha wa gugikorwo ati ni akiheire mutumia wake kiheo kinene muno kiria ni kiheo kia ngari. Mundu ugwitwo Daudi wa Krisa ri akiheire mutumia wake Rose Mwaniki ngari ya Karaled iria ni ngari thakatake. Acio ni mamwe wa maria magikikite muthenya wa umuthi kuona kuri na aria ona magugithiete kuria mwene-ini wa mene conference kuria Rainbow Resort magitongoretio ni Karango wa Muria. Nikatukaga atiri guku kwa Kikuyu Star TV riria uracagura mwendwa tafadhali korwo ukirora uracagura ungine kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.